Thutha wa ngucanio iria ikoretwo ho ciĩgiĩ ũhotomu wa motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Gatundu level 5, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩerekererio kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rita rĩa mbere. Ngabana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩ atarĩirie mwena wake kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mathĩna thibitarĩ-inĩ ũcio. Nĩo magĩrĩire mbeca cikorwo ciũkĩte up to today. Rĩu nĩ tũninĩte mwaka mũgima wa bici. Mbeca ciagũkorwo ciĩ gũkũ. Na wabata nĩ atĩrĩire andũ a Gatundu. Niĩ ndirĩ ngavana gũthiĩ ngĩkombaga ngĩhoyaga mbeca, niĩ nĩ njũĩ kwĩbanga. Macini icio kwa manjĩrĩte matirarehe ingĩ nacio gũkũ, na nĩkĩo ndĩratangathire ira before this week is over twĩke mathabu mangĩ macini nĩ ngũrehe icio cia kũhũra gũkũ ciothe. Maugĩte o mwaka thibitarĩ ũcio nĩ wagĩrĩirwo kwamũkagĩra ciringi mirioni 800, no wathani-inĩ wa thirikari ĩno ndũrĩ wamũkĩra ona kĩng'otore. Wa Matangi akiuga akoretwo agĩeterera mbeca icio iũkinyĩre hatarĩ na maciaro. Na debate nene ya kuuga nĩ tuĩke ribaro nĩ thiĩ kũ memorandum ĩrĩa niĩ nyonete na maitho makwa ĩcainĩtwo nĩ Ngavana Nyoro na ĩgacainwo na nĩ Mũtahi Kagwe na ĩgacainwo nĩ Professor Mugenda, yoigĩte mbia cia Gatundu ciheanwo nginya mwaka wa 2025. Thirikari nene kiuga matirĩ tũnengeraga mbeca icio ithuĩ mareneaga Kenyatta University na makĩandĩkanĩra agreement. Niĩ ndametire ngĩmoria mbeca cia thibitarĩ ĩno tondũ tũtirona maũndũ marĩa mwĩkĩte. Mbeca ici ti ithuĩ tũnengeragwo, nĩ mwandĩkanĩre nĩ nyumũ rĩneagwo. Na ngĩta nginya minister na ngĩthiĩ wabici yake na ngĩthiĩ wabici ya PS wĩtagwo Mr. Tum, the permanent secretary. Icera-inĩ rĩake thibitarĩ-inĩ ũyũ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha nĩ atarĩirie mũbango wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa kũweheria moko-inĩ ma thirikari ya kaunti na kũwiga moko-inĩ ma thirikari nene. The governor said he would like to run this facility. But I was just looking at that building and thinking it might be too big for the county government to manage. Nĩ itua rĩhanĩte tarĩ kũrehe njatũkano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ũhoro-inĩ wĩgiĩ nũ wagĩrĩirwo gũtereba mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ. Na tondũ thirikari ndĩngĩhota gũka ningĩ ĩkĩoe thibitarĩ kĩa hinya. Niĩ ngĩũria ngavana witũ wa Matangi, ũke gũkũ thibitarĩ wone ũrĩa andũ marona ruo, ũmaiguĩrĩre tha, wĩtĩkĩre tũcaine thibitarĩ ĩno ĩnengerwo andũ arĩa mekũhota kũmĩra na arĩa mekũhota kũmĩhe mbia. Na andũ arĩa othe na gũtirĩ kĩndũ tũragwĩtia, tũrakwĩra tu woe karamu ũcaine. Matũra haya matũthiũrũrũkagia. Kĩrĩa ingĩenda kũũria andũ aitũ a siasa na inyuĩ njenje gũkũ mũkĩaria, na andũ a siasa tũtige ũhoro wa siasa, kana tiga andũ aitũ. Mũrimũ ndwendaga siasa. Mũrimũ ndwambaga kuuga atĩ ũyũ nĩ wa Jubilee kana ũyũ nĩ wa UDA kana ũyũ asapotaga wa Matangi kana ũyũ asapotaga ũũ. Mũrimũ woka nĩ woka. Na thibitarĩ ti kĩndũ gĩa kũhũra siasa nakĩo. Thirikari-inĩ hĩtũku kaunti ya Kiambu, thibitarĩ wa Gatundu level 5 ũkoretwo ũgĩterebwo kũhĩtũkĩra ngirimiti ya ũiguano na thibitarĩ wa KU ĩrĩa yekĩranĩirwo mwaka wa 2015. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.